kĩa rũrĩrĩ. Na nĩ twarĩkia gũcokereria gũkũ nĩ Kwa Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrung'a bũrũri werekeire mwerekero ũrĩkũ, na mũno makĩria tũkĩrora maũndũ marĩa makoretwo mekuo makĩhanĩka, tũkĩyonera mangĩ mahithe na mangĩ kandi-inĩ irakĩoneka. Mũno makĩria nĩtũgũkorwo tũkĩhutia ciĩgiĩ na mĩario ĩragĩthiĩ na mbere, na twambĩrĩria gũtema hau aho tũkũhutia cia kĩrĩma, tũmenye hihi twerekeire kũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Iria nĩ aracokire, arora kũrĩa ningĩ Mombatha, ngona mũndũ ũgwĩtwo Joho nĩ aracokire. Tũranie bũrũri werekeire kũ. Tũgũtwarĩtwo break nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩgwi. Bwana Mũtitũ rĩu tũranie atĩrĩrĩ, Mwangi wa Iria ndona ta nĩ arakomete, na he kaũndũ mũthuri ũgwĩtwo Mĩgwi augire atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga athire akĩrorera ũrĩa maũndũ marathiĩ, agĩcoka nake Mwangi wa Iria arathiĩte arakira, ningĩ ũcio aracomoka. Hihi end game ya mũndũ ũgwĩtwo Iria ũgwĩciria nĩ ĩrĩkũ? Na hena kĩndũ tũkũranagia hihi Mount Kenya mũthĩgi tũtirĩ tũramenya wega, kũrĩ na ngucanio ya nũ gũkuoya mũthĩgi Mount Kenya yerekeire kũ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo gavana wa tene wa Murang'a gũkorwo akĩyumĩria. Okay, wa mbere njuge atĩrĩrĩ, kĩa Mount Kenya he handũ gĩatereire mũriha, na harĩa gĩatereire mũriha rĩ, rĩngĩ gĩtiaragio mũno, andũ matiaragia mũno, no mũndũ ũrĩa ũtũmĩte Mount Kenya nginya tũkinya hau tũrĩ ũmũthĩ, tondũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũgathe president ũrĩa ũrarĩ ho, Uhuru Muigai Kenyatta. Tondũ wa mbere rĩ, gũtirĩ mũndũ arĩa pinpoint atĩ ũyũ nĩwe, ona hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na gĩthurano athire kũ support mũndũ wa mwena ũngĩ, atĩ na nĩwe warĩ na mũthĩgi wake wa rũrĩrĩ hĩndĩ ĩyo. Twarora hĩndĩ ya Uhuru, mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, Uhuru nĩ marũgamanire na mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ tu, na nĩwe warĩ mũpinzani ũrĩa warĩ mũnene mũno, no mũndũ ũrĩa waingĩrire nĩ Mwai wa Kĩbakĩ. Tuoka 2007 rĩ, ũngĩrora wega wone mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ amenyire wega rũrĩrĩ rwitũ rĩ, twĩna already president, akĩbanga agĩsupport mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ. Tuoka 2013 rĩ, maũndũ maingĩ no ũngĩrora, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mahapenaga thutha wa kamera, he maũndũ maingĩ mathiaga na mbere, no ngwĩre 100% mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta asupportaga mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ, ahakikishire nĩ anengera macinarĩ ciothe, anengerie mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Na nĩkĩo wonire mũndũ nginya ta andũ arĩa mũndũ ta gavana wa Nairobi, mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja, hĩndĩ ĩyo aingĩrĩte mambĩtie kĩama gĩtagwo Vijana na Kibaki, auma hau okire akĩingĩranĩra nako magĩthiĩ mwena wa gũsupport Uhuru. Hau niho atuĩkire na akĩmake history gũkorwo mũyuthi ũrĩa wa mbere na mĩaka 26 agĩtuĩka chairperson wa kĩama kĩrĩa kĩoire wathani, kĩndũ gĩgwĩtwo TNA. Twarora hau rĩ, rĩu harĩa yatereire mũriha biũ, na haha nĩho ndĩrenda gũkuonia rĩngĩ nĩ maũndũ nĩ kaũndũ andũ aingĩ matoĩ. Tuoka 2017 rĩ, rĩu nĩ gwathuranirwo, na mũngĩrora by the way 70% ya MMP arĩa marĩ kuo, arĩa maingĩrĩte 2017 nĩ marutirwo, so arĩa tu maingĩrĩte no 30%. Na maingĩra rĩ, acio maingĩrire rĩ, amwe macokire nĩ ya Moses Kuria, akina Sabina Wachege, na ngĩigana no akĩaraho wa Karau, andũ very few. Rĩu guoko acio nĩ maingĩra rĩ, no ndĩmete nĩ andũ matiũĩ, aya erũ moka matiũĩ maũndũ ũrĩa maranaga. Nĩ gwetanirwo kũndũ gũgwĩtwo State House, na gwetanwo State House rĩ, na rĩu MPia meũragia atĩrĩ, twetwo State House rĩ, nĩ ya Mount Kenya, tũrathiĩ nĩkĩ kĩrathiĩ kwarĩrĩrio. So mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, tondũ nĩ mũndũ mũgĩ na nĩ njamba ya rũrĩrĩ, niĩ no njuge Moses Kuria nĩ njamba ĩmwe ya rũrĩrĩ tũhete gĩtĩo mũno, nĩ etanire kũndũ gũgwĩtwo Serena, na metana agĩta MPia acio. Gwetanwo rĩ, ona Sabina Chege ona hĩndĩ ĩyo na Uhuru nĩ augaga ũhoro wa ma, nĩ metanire magĩtana kũndũ gũgwĩtwo Serena. Metana Serena rĩ, mathire makĩarĩrĩria maũndũ ma atĩ twathiĩ ũrĩa tũgekĩra tũgĩthiĩ State House. Rĩu marera MPia erũ, twathiĩ kũrĩa tũtira expect atĩ nĩ tũkaria mũno, no gũthiĩ kuonia ũrĩa maũndũ mathiaga, gũthiĩ ku interact na president, na mũno president nĩ agatwarĩra na tũtikahota kũmwarĩria. No he MP ũmwe athire agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ andũ maracemania na marabanga gũgũtunya mũthĩgi. Na MPia yothe ya Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa mathire State House, marĩ maũndũ by the way maturaga MP aingĩ mũno, no nĩ gũkira makiraga nao. Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ athire akĩarĩria MP acio ũru mũno, ciugo nginya imwe ciarĩ cia ruo mũno, na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mambirie kũrakara. Wa mbere wao, na nĩkĩo wonaga nginya ũmũthĩ mũndũ ũmwe ũtaka support Uhuru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, tondũ Moses Kuria nĩwe wetanĩte na ngoro njega na wendi wa mwega harĩ kĩama harĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na Mount Kenya. No etanaĩ mathire harĩa kũhũrwo, ati kuga atĩ mendaga kuoya mũthĩgi,
no nĩ gũbanga mabanga no Uhuru nĩ athire agĩthũkio handũ ambe athuthurie maũndũ rĩ athire kũmarakarĩra andũ acio marakara nginya ũmũthĩ niho mothire kwambia kwĩya raini nao na mũndũ ũgwĩtwo Ruto wa kerĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kuma nginya 2013 wĩra wa development ciothe ati wabatara okorwo ni uhoro wa bara o wabatara okorwo ni uhoro wa mai kwanyu erire ma MP acio na andu othe acio a Jubilee hindi yo tondu ni akiri wathani-ini ameraga mathie kwi deputy wake mundu gwitwo William Samoei Ruto hau ni ahereire kamweke muno mundu gwitwo William Samoei Ruto kwiyaka na tumania na hau ri taru ni ndaririkana hindi twathiete kundu gugwitwo Rusoi kundu gugwitwo Kieni urorete uguo na Laikipia ndio urodirikana hindi twacaragia kurania atiriri mwerekera wa kirima no ndirikana hindi twari na mundu gwitwo ta Kanini Kega mundu gwitwo akina Kabogo akina mundu gwitwo Muthomi Njuki twari na mundu gwitwo Kimemia hindi yo ne okire ono ko ni njui ndetitwo na twari ginya na Waiguru na ni gwathire gukiaranirio na ginya Munya ne okire muthenya ucio na hindi ore CS na ni kwageire miario ona kwageire miario yo ri riu ri kiria twikite ruriri ruru ni kugite kindu gitagwo ukoroku muno na twaga kwirora ni tukwaga mwerekera na tugubatara gucoka riu tha ici njuge atiriri andu aria mangitucokaniriria hamwe ri ni andu eri wa mbere ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na wa keri ni mundu gwitwo deputy president uria iho na tutikariganirwo ni tuwe wega deputy president uria wiho tondu ni gwathuranirwo hindi kwari Karen nigetha kwi MP aria ng'u mathire makiikia micuri nigetha maamwe no gutuika deputy president mundu uria wathurirwo ni Kidiki ona ti Rigathi ona no gwituika Rigathi aheo kipaumbele tondu aria akiriona tumiaka na niguiguite my brother haha kiuga atiriri ati kungiaheirwo deputy president ha ni handu nguregana naho muno ati kungiaheirwo deputy president mundu gwitwo Ndindi Nyoro ati ni kwagira ruriri gitio ndikuga ti kwagira gitio ni njuwe nginya mbeu njithi by the muthenya umwe mbeu njithi niwe gatongoria bururi uyu yes tuguka kwi mundu gwitwo Miguel eneje ne gucokia horo ucio no turanie muno makiria ena kiuria ngoragwo ngiuria muno makiria kirima no gakorwo hihi ne kiorire thiini wa githurano giki na tukiuga twina stake thiini wa thirikari no tukiuga kwina shareholder cia Mount Kenya thiini wa thirikari ino ne kuririkana mundu gwitwo Kinjuri na ne kumugwetete mubunge wa kuria Laikipia ya irathiro ne kuririkana mundu gwitwo Muthagari wa Karua ne kuririkana mundu gwitwo Moses Kihede manyitanite gwicigete go Limuru 3 maikoma kiuga ati ni umeko makira kirimo mwerekero uria giguthie Mwangi Wairia ne kuririkana ecokire githondeka kiamo giake na riu tunete maundu ria makoretwo mathiete ne kuririkana Ndindi Nyoro ne akoretwo front line thiini wa gutera kirima na maundu macio mothe mwerekero wa kirima bwana Miguo kuona werekeire kuhihi kire ingiuga kirima gitire handu hega na kirima ni gitenderu basi kirima ni gitenderu thaigu guturaria na he kaundu ndaigua ati kirima giateire thaha hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta aca kirima giateire thaha haha Mwai wa Kibaki oka kumira giti-ini tondu ngiririkana ega Mwai wa Kibaki ndoete Uhuru Muigai wa Kenyatta guoko oete mundu gwitwo Musalia Mudavadi na Jeremiah Kioni acio ni oete guoko athuri magithi magaikara thi na magithi nginya Icaweri magikora maitu kana cucu witu kana no maitu witu ogwitwo ngina wa Kenyatta magikara thi nirio Uhuru acokire akirwo ihiwe ni ukurugama na ni aregete athuri makimutishira makimura wa kurugama ni tukuraga nirio mundu ucio arugamire giti giti aikara thirikari-ini ri mbere ati ndambe wone mundu wanengerwo giti tigwethetha ni kunewa neyo tondu tuga giti kiu na mundu ria wethire ni William Ruto wethire giti kiu ti Uhuru wa Kenyatta na nikio nginya 2017 riria gwathire maundu Uhuru naikitie Daudi akauga ndikwenda riu Ruto akimwira we ndigwitikira tondu nio mbira ikona anakikanya yake nigekate ni kagwa haha twatera rahari na nigucokera ringi njuge 2017 nomination cia Jubilee hau ni rwatereire bao kaino kia kebigitura Muranga Esther Murugi haria Nyeri Ephraim Maina kuria Nyeri toka ha Kiambu yani twate atongoria ara mangihota kurugamana ruriri nginya Muta Kabogo matika matire thirikari-ini twanengera wa Kahare in fact andu mugi matikwenda Mbogo makwenda wa Kahare uria wi wira wa Kahare ni uriku to manengera giti na ni ngwita atwanengerire giti andu aria a yesa mundu ati na nikaigwa rire Uhuru tariu heko tukwaritie ofia tugatire rire Uhuru athia kwaria na andu ri negotiation yake na Ruto ri mathire nau tagweta mutakirite Murugi Kaite Murugi ti mundu akwirwo ageka no nginya akoria kiuria na mundu ta murunga Ruto kana makirita ile siasa-ini
uko njuge atiri kirima nĩ gĩtendero na gĩatendera nĩkĩ tondũ kirima kĩihũrĩte igwa njĩthĩ na itirĩ njohi nĩ twanyitana na he kaũndũ karĩa njugire atĩ tweka gĩthurano andũ mathire magĩkira mone ũrĩa thirikari no ĩgwĩka na rĩu mathite makona acha thirikari ndĩrekora kwagĩrĩire wakora Rigathi wa Gachagua atũragwo Nyĩrĩ athiũrũrũka agacoka Nyĩrĩ athiũrũrũka agacoka ndarĩa amenya atĩ nĩ atigire gũtuĩka chairman wa mũnanda wa Kohĩrĩga thaa ici nĩ mũtongoria nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kenya ng'ima ũguo gĩkwa gĩthiũrũrũka bũrũri mũgima hakinya ũguo rĩ Mwangi Kiunjuri agaikara thĩ akona Rigathi atindwo harĩa hao Nyĩrĩ Mwangi wa Iria akauma na hau Rigathi atindwo harĩa hao Nyĩrĩ magwĩka atĩa magokĩra tondũ nao nĩ marenda kĩ nĩ marenda kũrĩa keki ĩno na Rigathi wa Gachagua nĩ amenyitire Rigathi wa Gachagua agacoka kũgwati na kanua gake nĩ ihinda rĩa kũrũa na cartels othe maihũrĩte Mount Kenya Mwangi wa Iria nĩ cartel ya mbere ndũgecirie ti cartel mwena wa mĩgũnda Mwangi Kiunjuri ndienda kwaria mũno no katorasi nĩ tũtikĩũĩ kũrĩa thiaga na mbere nĩ tũĩ maũndũ macio mathiĩ na mbere ũguo rĩrĩa Rigathi wa Gachagua auga nĩ akũrũa na cartels rĩ ũreciria cartels mwena ũrĩa ũngĩ magũtia cai na mũgate mahoteli-inĩ manjie kũrĩa mamwĩroreire matingĩtĩkĩra kĩrĩa maĩka nĩ gũkĩra magũkĩra manjie kũmũinainia again siasa nĩ siasa ta wĩyũrie William Ruto age face kĩrĩma kĩnyitanu kũngĩhana atĩa nĩ mamũikarĩra ũguo na ici nĩ siasa na kwenda ũthiĩ wĩka uchunguzi waku Ruto no nginya kĩndũ kĩmwe a destabilize andũ aya nĩkĩo kanũinĩ ka Rigathi rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩaga nĩ ũndũ wa mau mama ngina cokia mĩgũnda ithuĩ nĩ twĩ thirikari-inĩ kana tũrĩ anini a thirikari ndĩ Kenya ndĩrĩkĩtie tũtirĩ thirikari-inĩ ithuĩ no kwa tũrĩ thirikari-inĩ rĩ tũrĩ eroreri hĩndĩ ciothe rora appointments irekwo nĩ president CEO okorwo wĩkini CEO arauma kabira rĩkũ CEO arauma gwa Kalenjin chairman Mount Kenya thaa ici ingĩtũkũria kĩũria ningĩ heo gĩtĩ gĩa PS na gĩa CS nĩ njiguo ngĩnjĩra ngenda gĩtĩ gĩa CS tiguo tondũ kĩna bendera kana kĩ no ningĩ ngenda gĩtĩ gĩa PS tondũ ũcio na CS akenda gũthiĩ bũrũri wa nja oragia PS kwĩna mbeca thiĩ bũrũri wa nanja PS akamwĩra gũtirĩ thihoro gũgathira ũngĩra William Ruto ona hĩndĩ wengi 2013 kuma hau nĩho akungĩirie Uhuru Muigai wa Kenyatta wara arehire gĩtĩ gĩa ma PS akinengerwo hakuhĩ mothe Uhuru nake rĩ ma CS nĩ make no CS gũtirĩ ona ndangĩthi anĩrĩre atĩ nĩ twagũra mũgũnda handũ hana ataĩtwo nĩ PS PS nĩwe prefect wa ministry nĩwe accounting officer wa ministry ũguo CS rĩ wĩra wake no nĩ ceremonial gĩtĩ kĩu ya na tũngĩorania kana nginya kĩa deputy na ũguo gĩtĩ kĩa deputy reke njoki kĩa deputy rĩ kũringanaga na hinya ũrĩa president ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ arenda ũkorwo ũrĩho William Ruto nĩ mũndũ warĩ mũũgĩ na nĩ ahotire kũgaya thirikari makĩgayana akĩoya itĩ iria very key treasury yarĩ mwena wake Girigaca mbere yarĩ mwena wake ũcio nĩguo bũrũri icio thirikari migration na kĩrĩ icio tite no Rigathi wa Gachagua nĩkĩo ndĩrauga ndika nĩ ahotete gũikara thĩ no hakwa ndĩrona ndahotete gũikara thĩ adimandi share ya thirikari tondũ kĩrĩa kĩtwo nake nĩ gũbanga ũrabangwo handũ hakorwo akĩbanga na nĩkĩo andũ aya mena experience thirikari-inĩ ta Mwangi wa Kiunjuri ndĩrona mũndũ witũ nĩ acengirwo no ndaramenya nĩ acengirwo kaũndũ wa gwĩta ngwĩciria no wega tũgĩkorwo tũgĩkĩanjĩra tondũ ndaiguire mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua agĩcokeria maitũ Mama Ngina Kenyatta nĩ ngucanio ĩkoretwo gatagatĩ ka Uhuru wa Kenyatta na rĩu mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua na arĩa marakĩmũrũmĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ nao marakĩrũmĩrĩra mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta bara ĩno nĩ gwĩciria ĩna effect thĩinĩ wa kĩrĩma twerekeire kũgĩkorwo tũtikũnyitana tũkorwo tũkĩaria mwari ũmwe ta kĩrĩma niĩ gwĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda kuga njuge atĩrĩrĩ siasa rĩ tũrekire cia 2022 na tũrorete 2027 rĩ no mũhaka rĩu haha nĩ harĩa tũkinyaga tũkamba tũkaiga atĩ niĩ ndĩra support mũrengo ũyũ atĩ nawe ũra support mũrengo ũyũ tũkamba tũgoka tũkaria cia mũciĩ na no mũhaka tũcire cia mũciĩ na njuge atĩrĩrĩ na nĩ ngugĩte hau mbere-inĩ andũ arĩa thaa ici mũno mangĩhota kũnyitithania kĩrĩma nĩ andũ erĩ nĩ mũnini wa president to nĩ akĩheirwo mathaga macio mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua na wa kerĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na niĩ no ngwĩre ũguo my brother uga haha either Raila kana ona Ruto kana ona mũndũ ũngĩ wa kuma na kũu ũrĩa mũkũhakikisha atĩ haro ĩno ĩrathiĩ na mbere between mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na family yake na mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua nĩ athiĩ na mbere tũkwenja mũtaro mũriku ũgũkorwo ũgayanĩtie kĩrĩma na tukakũthika nĩ tugatĩki mĩaka ĩngĩ mĩingĩ mũno wa kerĩ njoke njuge atĩrĩrĩ mĩario mũndũ gwĩtwo deputy president nĩ egũbatara
arore mĩario yake na nĩ egũbatara tondũ nĩwe mũtongoria nĩ egũbatara ku act ta thaa ici ta kingpin wa Mount Kenya nigetha maũndũ marĩa areka rĩ arehe rũrĩrĩ hamwe ti kũre tũtarũ rĩ ndaiguire akĩaria mwario wa gũwĩta populist a populist remark tondũ nĩ aiguire andũ mauga atĩrĩrĩ na no ndigwo atĩrĩrĩ kaĩ committee ĩno ya formagwo ya bipartisan rĩ kaĩ atarĩ ho tondũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ nĩ athire kuga akiuga atĩ Mount Kenya atĩ tutirĩ na representation na wa mbere rĩ kaĩ atarĩ metha-inĩ na nĩ tondũ naigua andũ nĩ marauga atĩ Mount Kenya nĩ mambia kuga tutirĩ hau metha-inĩ no mũhaka tũkorwo hau ngamba ngoria kĩũria gĩkĩ tondũ MP wa Tharaka Nithi bipartisan-inĩ ĩyo rĩ katarĩ wa Mount Kenya so kĩrĩma rĩ kwanza wĩ kĩndũ kĩmwe ndĩronaga gĩokaga na nĩkĩo wonire atĩrĩrĩ na tũkũrora kaũndũ gaka na tũkarore wega twĩyũrie wa mbere hauka kuga atĩ nĩ amegũtuĩka deputy president rĩ mũno mũno marĩ andũ erĩ wa mbere no nĩ Kindiki nĩ mũmeru wa kerĩ no nĩ mũndũ ũgwĩtwo kana nĩ mũtharaka wa kerĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua so Kindiki umĩte kũ Mount Kenya East Rigathi umĩte mwena ũrĩkũ tondũ niĩ kĩndũ kĩmwe ndĩrona kĩrenda gwĩkwo tũrenda gũseparate ta Mount Kenya East na Mount Kenya West na twaga kwĩrora ndakwĩra tũkũgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mũtaro ũtegekwo atĩ tume hau kwĩ njamba cirageria kwĩyũkĩrĩria kũndũ gwĩtwo Mount Kenya nĩ tuga kwĩ atongoria na atongoria kũheka gĩtĩo tarĩu nĩ tũramenya Kĩraitũ Mũrungi ona harĩa arĩ rĩ nĩ mũndũ ũkoretwo na history na nĩ mũtongoria wa kũheka na nĩ arekeingire mwena wa thirikari wa kerĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro niĩ kĩndũ kĩmwe nũtĩte ta nĩ tũrore wega rĩ na njĩre mũthikĩria arore wega rĩ kana Ndindi Nyoro mũno nĩ aronekana meeting-inĩ cia Rigathi no nĩ aronekana cia Ruto nĩ tweyũrie kĩũria kĩu na hĩndĩ ĩno thaa ici rĩ twagĩrĩirwo ku expect mũndũ ũgwĩtwo akina thaa ici arĩa meitĩ-inĩ nene ta mũndũ ũgwĩtwo majority leader mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathi acio othe magĩrĩirwo gwĩka atĩa kwambia gwĩbanga na niĩ ndarora mũndũ ũgwĩtwo Rigathi rĩ nĩ nyonete nĩ tambĩtie gwĩbanga already tondũ nĩ amenyire atĩrĩrĩ ma-MP arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo yarĩ ho rĩ na ingĩ nĩo magĩcokirie Mount Kenya rĩ nona arĩa maraingĩrire erũ matarĩ ho nĩo akina nginya seneta mũndũ ta Methu akina Karongo wa Thang'wa acio nĩo Rigathi arareha hakuhĩ tondũ matiũrĩ haha hapenete harĩa mbere na ũngĩona akĩmareha hakuhĩ ta kũgeria gwĩbanga kwamba gũtiga twambe twakĩrĩma twambe tũtige gwĩciria ũhoro wa gwĩbanga future twambe tũrehe andũ aitũ hamwe nĩgetha ona tũgĩthiĩ harĩa tũgathiĩ twĩtakĩrĩma so haro ici cirathiĩ na mbere cia deputy president na family ya Kenyatta ciambe ininwo he kaũndũ kwendaga kuga point-inĩ ũyũ njugire siasa nĩ mũthako wa ũgayania andũ nĩgetha ũtũre gĩtĩ-inĩ ndauga kĩrĩma kĩnyitanĩte ũguo nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ president wothe enda kũrũgama thĩinĩ wa Kenya tũngiuga nĩ Rigathi wanengerwo gĩtĩ kĩu no ahote nginya he mũrata kwa mũno njendete mũno siasa ciake wĩtagwo Julius Malema South Africa auga I'm holding the government by its scrotums kĩrĩma kĩngĩnyitana Rigathi wa Gachagua aĩkorwo anyitĩte Ruto ciĩga icio ndĩrageria kuga ũguo njuge atĩa haro ĩno ya Rigathi wa Gachagua na family ya Kenyatta rĩ nĩ atigane nayo maumau nĩ makuĩte hakuhĩ othe arĩa atigaru nĩo mathi makagũrĩrwo nginya nyũmba icio nĩ Mama Ngina ithuĩ twĩta tũcukũrũ twa maumau rĩ tũreciria kĩrĩa tũkũrĩa na kĩrĩa tũgwetha haya reke ndĩngie point ĩno ũguo Rigathi wa Gachagua kĩrĩa ngĩka thaa ici rĩ nĩ kĩaroria family ya Kenyatta na thaa ici okorwo Rigathi wa Gachagua na advisors maramu advise mũndũ ũrĩa arabatara mũno nĩ Uhuru wa Kenyatta nigetha kĩ agerie kũnyita Rigathi Kĩũnjũri anyite Mwangi wa Iria amaikarie thĩ tondũ nĩwe big brother ndĩtũranyitana Rigathi wa Gachagua arĩ PA wa Uhuru wa Kenyatta ũguo oĩ Uhuru njana thĩinĩ nake Uhuru amwe njana kĩ na thĩinĩ nĩ acoke magono-inĩ ma njĩra atige kwĩhũra gĩthũri arũnge mĩario yake aikare thĩ na mũthuri ũyũ tondũ arĩ na mũthĩgi ũguo nĩoĩ mũthĩgi ũbuthagĩra mwena ũyũ kana ũngĩringana mwena ũyũ nĩ honyoka iguaga ruo nĩ acoke magono ma njĩra aikare na mũthuri ũyũ thĩ nĩ akũgunĩka nĩguo tũrauga hakũgũtha nyoka-rĩ twahota kũmĩgũtha twĩcirĩtie no mũtwe tũkore mũtimũ naguo nĩ ũromĩra hena kĩndũ gĩtagwo njohi na kaũndũ gaka andũ nĩ makahũthagia no ndathikĩrĩria wega ngĩigua ta kĩna ũritũ wĩho bwana Mĩgwi tũrania atĩrĩrĩ njohi ĩno yokire ĩgĩitwo Mount Kenya rĩ ĩgĩitwo Kiambu na kũrĩa kũngĩra na kũrĩa gwitũ Naikuru na gũtuĩka nĩ ũrĩa ithuĩ tũtinagĩtwo mũcemanio no tũgũgĩkinyĩra nĩgetha tũgũkorwo tũgĩtwo mũcemanio no mũgĩkũranyua njohi ĩno nĩkĩ gĩkĩ gĩathĩrĩirio Mount Kenya thank you
hindi ciothe njohi raitwo ri ndakwa ni ndi mundu umwe wa njohi goitwo gwake no ni njugaga andu a marahoria ndogo andu a mahorie mwaki thina uri Mount Kenya wa njohi ndona njia ici wanjire kuma hau 92 ukite uguo 93 na hau na wanjia ri hindi ria kahua gaitu gate bei hindi ria majani maitu mate bei theci andu kinyite ngarania ni ciringi 10 ikorobia no rurira goro rari kwenda hopelessness ya aciari aitu ri yukite riu igatukora ithio twita mbeu njiri ati ni mami ni akunjira ati na mundu agire kuhikania riu riu ndiramuhikia kiari eki ngumure hari ko ni majikora na manyira thiko yake ri maje kurumana na mami ndega ire kirumi ndingitikira hopelessness no ajiti hari aciari ati ungikinya ta mwaka wa 1992 kahwa kaumire mbeca ciari njega muno akeja kumaga hindi o thumuni mbeca rahianwo uketuo 8 ciringi nyanya economically ri Mount Kenya is crippled economically gutire kindu njohi no ni ngiatuma iranyuo Nyeri Murang'a Kiambu irakunyuo Meru niki tondu bei ya miradi irathuka ikorobia ria mwena ucio ritirathuka no guku gwitu Nyeri na Murang'a na Kiriari kahwa gitu ni gathukire na majani maitu ni mathukire koguo njugi atia angikorwo turi genuine na kuhura na haru eno ya njohi ri tigara ina iganda cia njohi yugata njohi ri raithi muno no nduigua kwina thina wa njohi niki andu ni ahunu atondu rugari umaga ndari Mount Kenya ni ngaragu ikuo nene doni statistics cha juzi Mount Kenya are close to 1.7 million people ni ahutu 2.3 million people matingiota kule iyo maita meri hari muthenya Mount Kenya muciari uri oragira njohi-ini agoko tukurira chana ikomire ithumburite nyina kiongo nyina ringi agacica mukiria kanyamu igakoma kana ikanyoma igakoma kihie gike gia kurari kura ikona gore ithi areka kone kigwitikira kuhikania kiuragira njohi-ini tene kiugaga ati atatono ndo ni favori rari reke njurire hotene tene okori gathie serious gadania ri nitutige kwirwa ati hena middleman to direct research just drona hari uri mitau wa gadania ri jeri kitu kia research murimi arona 15% ya mumero ucio middleman arona 35% kuni kihage hana ate 35% ucoke ujire ate andu aya atuire na mirira kirima itunda riu rithie thoko ritinamurehera kindu ni ciana ni cinirenda guthoma ni mwaregire BBI 1 man 1 vote 1 shilling mbeca irathie wajia nako inyu kwa nyumba cere maraheo ciringi imwe muciari uyu twenda nginya kuriha bithi ri ni bithi ya kuriha kana ciana itu ni henjuire athomithie mwana ni agwitikira ndangitikira uguo njohi no ndirakena deputy president ni heka undu aroka nako no riu kiri areka ri aroka na kaundu karia gekagwo na hau mbere atiwe okeri ageke aga civilize na nigekirwo tene gakia wikate kufaulu uguo njuge ni ndogo arahoria na netike kwananga migui na ngema nguyo ireke ni aingire root cause na ni ahirwo ruthani president witu akimwira wenda gutigira cartels udiru nao dini kia tradi na cartels tutoke mundu witu Metitu no wonete uruti wa wira wa thirikari na nguciri na nyitithania kaundu kau wega muno makiria mundu witu Rigathi wa Gachagua ona kirwa na njohi no ikuririkana no yerirwo arwe na cartels aya na akorwo gitigirira ati horo wa macani ni macoka bei wega horo wa iria ni kuririkana maundu macio mothe no ningi gukoneka ndiuka ni cartels ya mena hinya muno tondu njigua kaundu gaka gwetwo thiini wa media ngaigua kagwetwo thiini wa micemania ya gucokia ngatho committee ici ni ciathondekirwo bunge ni koragio ndeto ici kana hihi no kaundu twiragwo o tuigue ati Mount Kenya he undu ureko ni gwiciria thirikari kuria root cause na njui tondu nyure mukoretwo mugithii kuria thiini wa matura mugabuata rigitha uria president na munini wake marakorwo magika tiga hihi maundu ma mothe tukorwo tukigua macibu gukorwo magithigerio manine njohi hihi kwirwa bunge form committees tutire turona cikiruta wira ni gwiciria tugukinya handu tuge ati Mukenya muno makiria wa kuma kirima ni ateithika na thirikari ni ateithika na gukorwo ati munini wa president Rigathi wa Gachagua umite gwitu Nyeri gwitu Mount Kenya ati niwe urakorwo kirwa na katele ya turimu kama wa githiji itana cokia kiu ri gwi kiuria kimwe ngwenda kuria atongoria othe ya Mount Kenya na njurie muikari wothe wa Mount Kenya ndimuria atiriri twathie mwena wa Baruya ri twina mundu gwitwo Musalia Mudavadi twina mundu gwitwo Atuoli twina mundu gwitwo Wetangura twina atongoria ingi hau nginya kina uyu warugamaga seneta wa Kakamega Cleophas Malala uria riu uratuirwo secretary general wa kiama kia UDA twarona atongoria ciothe ri nginya Atuoli atui akiuga maundu ma shenzi sana
ukubafu ari muno mwena wa Azimio umuthi ndumuonaga tondu atongoria acio no maracokire magomani-inĩ ma njĩra na rũrĩrĩ rũu rũranyitana na rũrathiĩ rũnyitanĩte na nĩ maũndũ maingĩ mara happen thutha ndukaigua Wetangula akĩhũra mũndũ gwĩtwo Mudavadi ndukaigua tuma haha rĩ tuke mwena wa Kalenjin turore mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto mwena ũcio ũrĩa umĩte twarora mwena wao rĩ Ruto nĩ ũmwe nginya wa kũhe nginya ru family ona tukaragia ũhoro wa dynasty rĩ ũrĩa twakiugaga rĩ turore nginya family ya kĩndũ gĩgwĩtwo Moi Gideon Moi rĩ ndaraheirwo tenda kana project ambie kĩrĩa ĩgũkorwo ĩ parallel na KPLC nĩ ũraigua acio makĩhũra mũndũ gwĩtwo Gideon Moi matirarũa na ndũraigua nginya mũndũ ona ũmwe wa kuma rũrĩrĩ rwa Kalenjin akĩhũra mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto niguo turore nginya kũu kũngĩ nginya ona kwa Maathai ona kũu kũngĩ nginya Ikamba rĩrĩ tutiraigua ng'oo icio wakerĩ tuke turore atirĩrĩ nginya Azimio eno rĩ turore magavana ta mũndũ gwĩtwo gavana wa kũndũ gwĩtwo Siaya uyu madam turore coke turore mũndũ gwĩtwo nginya gavana wa Kisii na wa supportaga Azimio ĩyo Sibarati tucoke turore nginya wa Vinya Ndeti ũrĩa wa Azimio andũ acio othe magavana rĩ nigetha tuone ũrĩa maũndũ mathiaga rĩ acio othe mararuta wĩra na thirikari ndukamona maandamano-inĩ na matirahũrwo no tuoka mwena ũyũ ũngĩ wa Mount Kenya rĩ twĩyũrie kĩũria kĩmwe karĩ ithuĩ tũgũtũra tũrũaga karĩ ithuĩ Rigathi our deputy president twendete mũno egũtũra kĩhũraga family ya Kenyatta twĩyũrie nĩkĩ tũratũmĩrwo ũguo na nĩ hatũrorete rĩu tũgĩcoke mwena ũyũ ũngĩ wa ndawa cia kũrebia niĩ njuge atĩrĩrĩ ũrĩa my brother auga haha kĩrĩa tũreka tũraruta mũigua no tũtiraruta na mahira tũngĩenda kũnina maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũndũ gũgwĩtwo Mount Kenya no mũhaka tũrore kĩhumo atombe tuge atĩrĩrĩ tũrĩ Agĩkũyũ tuge atĩrĩrĩ twĩ njohi itũ ya Gĩkũyũ mũratina na njohi ĩyo gũtirĩ hĩndĩ kokwaza ĩdathime gũtirĩ hĩndĩ kanina ĩrĩa yanina Mũgĩkũyũ wakerĩ nĩ tũrore nginya andũ aya nene gũkũ itanga ici cikoragwo gũkũ bũrũri ũyũ witũ no manyuaga njohi iria qualified matithiraga turore gĩtũmi kĩmwe rĩ nĩkĩĩ mwana inchi kũrĩa macinani rĩ ni ũraingĩra na korera maũndũ-inĩ maya tukona nginya tukigua mathiĩ matihotaga kĩrĩa injini ndĩraruruma maũndũ maingĩ nĩ makurumire nona kĩndũ kĩa mbere njohi nĩ ra affect economy itũ na njĩra tinene mũno na gĩtũmi kĩmwe nĩ kĩrĩkũ oguo my brother uga by the way Mount Kenya twaga kwĩrora turorete irima iriku tondũ wa mbere rĩ bũrũri witũ GDP ona export nyingĩ itũ ikoragwo yumaga mwena ũrĩkũ yumanaga na mwena wa ũrĩmi twathiĩ Nyandarua kũrĩa nyumĩte tukoragwo na waru no niĩ no ngwĩre ndĩta mũikari wa Nyandarua waru ĩyo rĩ gũthiaga atĩa gũtirĩ hĩndĩ Nyandarua na nĩ ũhoro wa ruo mũno gũtirĩ hĩndĩ Nyandarua by the way sometimes back it was one of the main ya contributor kwĩ GDP mũno makĩria mũno wa mbere nĩkĩ tondũ ĩkoragwo na production nene mũno ya waru ya mboga na cabbage no thĩna ũmwe ũrĩa ũkagera haha nĩkĩ indo ici nĩ perishable na cioka perishable rĩ tarĩu thaa ici kwaura rĩ nĩ ngũkwĩra Nyandarua waru igũkũra wega mũno nona waru icio ciakũra ciga offload the market na tondũ nĩ perishable ndũrĩciga ta mbembe rĩ watwara market ũragũrĩrwo ũrĩa mũndũ ekwenda so tukahinyĩrĩrĩka so mũrĩmi rĩu no arĩmi aingĩ mekire atĩa tondũ ndaigua mũthĩ mũkĩarĩrĩria mbembe nĩ mũrarĩrĩria tondũ ciumaga kũ ũgũkora Uasin Gishu nĩo mahandaga mũno ũgũkora Kitale nĩ kũihandagwo mũno tondũ twararĩrĩria mũno ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo waru tondũ waru ĩno rĩ mũrĩmi thaa ici harĩa akinyĩte mũrĩmi ara produce waru tu kanini gake ga kũrĩa tondũ nogire amenyire atĩ nda produce waru ĩno ndirĩtwara market na ndirĩiga so maũndũ macio no mũhaka tũrore tuma hau rĩ tũrore okorwo nĩ maũndũ ma kahũa tutangĩkĩra mbia mũhuko-inĩ wa andũ a Mount Kenya hau niho tũgũthirĩra wa mũico njoke njuge atĩa tũrũ tũke horo wa one man one tuke tũrore population ya Mount Kenya nĩ nyingĩ mũno na twarora ithuĩ nĩ ithuĩ tũcontributaga mbia iria nyingĩ mũno he GDP ya bũrũri no hakinya kũgaĩrwo rĩ nĩ ithuĩ tũhinyagĩrĩrio mũno ũkoragwo njĩra okorwo nĩ bursary nĩ tũrahinyĩrĩrĩka andũ aingĩ nginya matirahota gũthoma ũrakora mũndũ wa kũndũ gwĩtagwo Garissa ati o hindi no mũhaka one ngiri 15 ngiri 20 acithiĩte mũno ngiri 10 nyanda kũndũ gwĩtwo Mount Kenya tũheagwo cigana ngiri 2 so no mũhaka twĩcirie ũhoro wa wĩigananu na tũhakikishe nĩ twatatua the main cause tutanathiĩ kũhũra njohi tondũ ndigũkũhenia ona mũnine njohi ici ona mũcite mũndũ addicted no arĩthiĩ kũnyua ukiongerera kuongerera muthuri muratari turania atiriri ndaigo mogwete inyuĩ ri horo wa one man
one vote one shilling ni ahuriwo muno makiri ni atongoria aria twinao thiini wa thirikari na ona thaa ici ni mambirie gukorwo makiuga na ukorwo ukaigwa mundu ni umira media-ini ni agwika kaundu ta kau ni athie kuria micamini ni aragweta kaundu kau koguo ni kuona ta mahitirie ni mambirie gukorwo magiformulate maundu maya undu ati tugikorwo tugiteithika na one man one vote one shilling kuria thiini wa bunge mundu gwitwo Kinjuri ni njugire mumuki mugweta ni umwe wari mari mwana uria wakorwo kiregana na kindu gitagwo BBI gatagati ga atongoria aingi aria tukorwo tukiigua magitetera uhoro wigie na BBI na maundu maria mangi turarie tiri bona miume no tuge Mount Kenya tuthuraga atongoria hihi ni tudiga kuga tumatakinyaniri ikero kana hihi matakoragwo me sincere na Mukenya tondu haha raugo akinya kuria bunge ukaigua nginya ni akirire kana ndarakorwo gipush agenda ta ici thiini wa bunge goda kuongerera murata kwa kinya haha njukia atiriri hari harwe no tutiga criticize Rigathi tumuhe solutions imwe age apply tukura gwitu nyiriri kwi kudetagwo Kieni ona ritorera uga Kieni nikumanisha kwi mugunda mingi muno etaratumika ni turakurikuria gardenia ni turakuria makorofia ni turakuria majani na kirenda na kahua gaitu karathi mubara gwika tego processerwo kuo kigande kiu gitutwo kwetwo twina hinya ucio yuke Kieni gitumirwo migunda-ini iyo tutethondeka mawira undu wa keri tiati tutingura iganda Mount Kenya no bei ya thitima hana atia na kiu niko kiroga kindu gitagwo manufacturing thiini wa bururi uyu kuta Kiambure matitoirio ni urimi matitoirio ni iria marahanda migunda kana ki ni iria ni makinyitie hau na ti migunda menayo ni ku utilize resources iria menacio magacitumira wega iria riu rikohota kumahonia to thicio kitu kura Mount Kenya ri 70% ya kiria kirarugwo Mount Kenya kugura kiguragwo ni njerete bururi uyu ungithii Baruhia-ini ungithii Rift Valley 70% ya kiria kirarugwo ri mautaga mugunda nona ngurani ri handu hau ithuĩ 70% ni kugura ala mautaga mugunda what does that tell you ithuĩ tugikuwa tugitegemera urimi peke yake thaici tukinyi tuli stage ingita Mount Kenya ni undu wa tutigite ko ni muthungu ya ukinya tugikuwa tugitegemera manufacturing thiini wa Mount Kenya okoni ng'ombe icio ri magavana ni maikare thi mathomithie imwana tiri wiko soil testing pH icio imenyeke kumenya niki kingikura ku tondu amakire muno mwamukuri ni kundu kungikura watermelon but nobody is talking about that no wambo gufamu iho thirikari nyagire ku empower extension services cia agriculture cingire ku imera tiri-ini uniki mungirima kimuhe kindu mungihota kwendia na muone mbeca tutigo ikara ha muthungu atutigiri ati nayo tizoni ire ho no iremire majani no turemire kahua karia party nene na utiri mbeca kararehe uguo Rigathi ikarethi ecirie muno uhoro wigie manufacturing Mount Kenya iyo ni uka gusolve harore kundu ku toka one man one vote one shilling gutiri kindu kinduraga theno tondu ucio Kiambu na Mount Kenya twate ya close to 15 billion citiokire ciari ciuke cingiteithĩtie nginya thaa icio guturaria ciringi icio ngiri imwe turathi tukaheo cia basari ri ciagiru ko ciri tari ungithie ukumena Wajia nginya mwana wa primary na hego basari itanyire ngiri 10 ithuĩ Mount Kenya mwana wa primary tubinda gutuingira muhuko turihe kindu taka kuri kiro kirako kakuri kiru kireka turihaga mwalimu wanga ongererwa ati rongererwo no kuri ndiko mana primary in fact ntawaino kana mbeca icio muci magathi koje nginya kuri ngumu tondu mbeca cikingihire ciaga nginya ura cigikate uria cingika na ngamaka muno andu aria mahurire BBI nio ambere ku implement hari gitio ka prime minister Musalia Mudavadi ni ndoi prime minister nio mekaga ate yo maregaga egire gathoni wa mucho bajuzi na rathi kurehe motion iyo ringi bunge oyo yake one man one vote one shilling no gwire ndikuo no theri tondu ni gucoka ringi ngirihoro wa kirima giki kihunite ni giguikia ndiho muno na guti mundu ko toika atia we contain tondu thirikari yo yothe yendaga thina ugie aha niho gucoka handu hetagwo Hustlers Nation yokire kwira andu ati yokire kunomorize thina na kwira andu thina ni kindu kiega muno na kuga atia tondu riria wakawetwo mundu wa mama boga ri na wetwo boda urenda kuingira kirathi kiu no ni thina werehera kuingira kirathi kiu no igwe ni waiganira hau uguo njige one man one vote one shilling ri ucio ni mwana ungiaciarirwo tene muno Mount Kenya tondu ndo kigwa ati gikuyu kiri gikire kira contribute 50% of the GDP but return ya mbeca icio gucokerio muingire turamukira 22% uguo ni kuga atia 28% ino ri yathie kuria kuri andu mataragwo hamwe na ng'ombe niki handu here guku turatarwo mundu kiongo acha ko keyuri ta unyama here umire ri Marsabit
iragwetwo atu ina andu 600,000 no gwakinya hindi ya kura ri arihereroka 120 aya ngi nugo makuire na mathiko mao matiakanirwo tikumenya ndu maku andu ingi muno gwetwo ni masaka yari kundu kuu uguo wenji no kuri niguo utumite tuko twithutha tugacoka uria ngwirire hara 2017 hau niho thina witu munene waumire tondu twathurirwo andu akwirwo yes sir yes sir yes sir yes sir tutethirwo mundu ungiuga ca tondu gwa ngwirire kuroka fogo muthuri mwega muno kona thururu ha Kiambu ndiki harieri in fact no ngwire kuma riria kafogo umire Kiambu ndiro na maendeleo maria kafogo atigite ari kundu kama thibitari nginya ndo mathibitari na no ikindu kiria kirere muno kiratuthiria na ici bururi-ini thibitari ni kindu kia mbere uguo njuge nyama yo 1 vote 1 shilling ri ni agire gukorwo ho tondu thio turakontribute mbeca nyingi muno kuri national government through treasury uguo hindi ria ndona gothomia mucoba twa nyama yo kuuri ndiramba kaigwa uru tondu mokire magicambia Uhuru wa Kenyatta mena Raila Odinga makinunga ta mborera magicoka na maheni mahana ngo makiuma wira magitwira ati nyamu ino ri iroka gwethera andu iturwo no iturwo iciri nicio cioka tondu ria tukire twa hero CS 50 ri inde TBB areho na njirenge na BBI ndiguite maundu ta macio toka twarehero Musalia Mudavadi oria Musalia kinyete cio ngithi muri wira akuno ri ku mundu uyu ndagikwira roro ri gatiba-ini angikwira William Ruto amuhete na riu no ngwira ati tukinyite hau ta William Musalia Mudavadi ni de facto deputy president wa bururi uyu no tutingianirira turathakwo tukirite uguo ngenda kuga 1 vote 1 shilling iyo ni nyama yagire kureho Mount Kenya na ndegire kureho rucio ingirarehirwo ira ni gucererwo cereirwo na iro korwo ikinyite hari mundu wina wendi mwega na wendete andu akirima thank you nega tukirikia ri twambirie na mundu gwitwo Migwi nigetha turekererie nawe ri turanie atiriri mahitia ma ni monekete ndaigua ta ithuothe twaiguithaniria na mahera mahitia thiini wa kirima tugwika atia tusolve maundu ma mothe na muno mukiria haha mbeca handu wetu Githurai ni na Ruiru nginya makakinyana ni Ruiru constituency ni ndu wa gwetha mbeca ici thina tukunina atia mundu gwitwo Gathoni wa Mucomba ni umwe wa aria mahetwo gukorwo magithondeka kamiti igimainie na macani na maundu macio mothe na Guardian na maria mangi tutionete maundu macio mambiririe kana kamiti yeho tutiui na kana koiho tutionete wira uria koretwo ikiambiriria kuruta ndathie kuria Juja ngakora mubunge ugwitwo Koimburi na kenya koretwo agitindika uhoro wa basari na maundu macio mothe no gutiri andu marakorwo makimunyita guoko aria uraigua makimunyita guoko o maiguaga makiaria micemani-ini no twathie kuria bunge ni ndaigua mundu agitwara motion ino kana mundu uramu second tugwika atia netongoria tugucenjia kana netongoria megucenjia meciria bwana mutitu tukirikiri so wambere njuge atiriri kindu kimwe tugubatara muno ri nie nguga atiriri atongoria itu ni magirwo kumenya atiriri gugu support ti kukiuga uguo turaigua yesa kana guguturiria maru gugu support ri ni we ngurore ndore interest yaku na yorore interest ciake ciakwa so tugubatara njamba Mount Kenya njamba cingiruga maciuge atiriri na kirima na nikio ingikena by the way onoko ndi mundu mwe wa murengo wa Kenya Kwanza no support muno mundu gwitwo Kionjuri miari uri araria tondu riri ona atongoria yangiri na ngakena muno ni njamba imwe gwitwo mundu gwitwo Ndindi Nyoro ri nitwe reforms iria arehete gutumira basari kundu Kiharu ni tumikaga ta example muno bururi uyu he hoko wa constituencies ni ndirakenire muno tondu he muthenya etanire mucamanio kuu gwao Kiharu na ni mupango wa basari aruguragia na akihakikisha mwana wothe uthomagira day school kundu gugwitwo Kiharu aririhaga 2,000 na hindi yo ni etire ma MP fulani ya Mount Kenya na aria amwe mekinyitie ni ya mundu gwitwo KJ kwari na akina Kagucia kwari na Karebo wa kundu gwitwo Rwenyejes na tuma hau ri ni ndonire kaundu kau gathie na mbere tona ndironire gwitu Nyandarua MP wa kundu gwitagwo Gibibirire ni aretanite ni arekite undu kundu gwitagwo Wanjohi Mixed Secondary School ni aretanite na MP amwe marokite ri ni ucio Ndindi Nyiro ni arari mugeni wa gitio ndironete Senator Methwe ku ndironete mundu gwitwo MP uyu wa kundu gwitwo Gatundu Kururia Gatundu North ni arari ku na nginya Karungo wa Thang'wa no ngithio rore miario iria imwe maririe horo wa one man one vote one shilling miario ni aririo so kila tugubatara ri ni atongoria itu tumenya atiriri tondu tura support William Samoei Ruto na niwe president witu ri ona ithu twita kirima ri twagirwo tuthie tu present ke mateta maitu na tutige kwaririo uguo auga
thutha wa hema tuge na atongoria mekurugama ona Rigathi wa Gachagua nĩ njũĩ ngoro-inĩ yake nĩ wega tũrabatara kũrora maũndũ macio so kihonia muno kia Mount Kenya ri nĩ kia mbere na kĩrĩa gĩgabata muno nĩ ũrũmwe na tumenye thaa ici ri ona tũgĩbangaga ri mũndũ ũrĩa kahotana na arute kĩrĩma irima-inĩ rĩrĩa kĩrĩ nĩ ũrĩa kahota kũreha atongoria othe a Mount Kenya hamwe gũtarĩ kwĩhũra gĩthũri through a voice of reason. Nega. Yes. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũtitũ wa Njoroge nĩ founder wa Young Future Movement. Ndona maingĩrĩte mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Cyrus Migwe nake nĩ mũthathaũri wa kĩũteti tũtikũmahe kanya ga kuga ũndũ ũngĩ tondũ ici ngũmũthĩ nĩma nĩ ciaringana tukauga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩra ithuĩ na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Nakuru Duke kana Duke of Nakuru atĩ waongeze English we are following rĩu atĩ anga hĩndĩ ĩyo ngwĩciria na nĩngũthiĩ ndĩrute gĩthũngũ tũkaria na gĩthũngũ na andũ aingĩ mũno makĩria ta Mbiri wa Cira arauga sisi ni viongozi wa kesho kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kirinyaga University na akanjĩra nĩ mocira wega mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Professor Sami Githĩnji, Frank Giz, Sir John Mũkorogo wa Elementaita kũrĩa gwĩtwo Naikuru, Francis Mũgwe wa Ngũi aranjĩra tuned sana kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũthĩnga Tetũ Nyĩrĩ na njĩra ngeirie mũndũ gwĩtwo Cyrus Migwe nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria gĩtungati Kimani ndũmĩrĩri ũmũthĩ anga nĩ nyingĩ mũno tutigũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mahinda tondũ ndĩrakĩona mũndũ gwĩtwo Wangari wa Ng'ang'a nĩ ambĩrĩria gũcũthĩrĩria nĩgetha nake oke atũbange atwĩre bũrũri wa tinda atĩ agĩtũthomera mohoro maitũ akiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria no tũgũkinyia tũgacemania mũthenya wa Kiumia Sekondi mbere atũrĩkĩtie rĩ ndikwenda harona mafans makwa ma Facebook I have a very good family there ndimire inyuothe tondingĩhota kũmũgweta na maigua nginya nĩtũhĩtũkĩtio nĩ mathaa na mahinda mũgeithĩke mũno tũgũcemania kũu tũrũe haro tũrĩithiki kũu no ndĩmwendete mũno thank you nĩ kũnyitĩrĩra asanteni sana na andũ akũrĩa agũthigaki wa Njĩrĩ na Tetũ na Nyĩrĩ ndamũgeithia mũno tũrĩ hamwe Ngai atũrathime tũkũrie bũrũri witũ nĩgetha njerũ iria igoka cikore bũrũri ona icio ikakenerera ciuge nĩ tũrutire wĩra mwega thank you mũno asante second so na niĩ nguga mafans yakwa othe na atongoria arĩa magĩtĩkĩtie ũtongoria wakwa othe niĩ ngũmera twĩ hamwe mũno na tondũ ndingĩhota kũmweta mũthenya wa ũmũthĩ inyuothe rĩ Ngai atũhe kamweke kangĩ ona okorwo no rũciũ rĩ tukaranĩria asante sana toke na muno murathimo mũno kĩrĩa gwĩtĩka kũranĩria na ithuĩ na ndi kuongerera ũndũ njuge ciũria iria tũgũbangĩte kũraria na athuri atwahutia 2% koguo no tũkũmona rĩngĩ no tũkũmeta nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrunga ũrĩa tũgũteithia nake mwena wa mbica nĩ mũndũ gwĩtwo Linet Wagacha na ũmũthĩ nĩ mana timu ya Nyarari na ndakĩona mũirĩtu gwĩtwo wa Mũyũ na Wangari wa Ng'ang'a maruta wĩra mwega mũno makĩria nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria gũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo Wangari wa Ng'ang'a nĩgetha kũrehe marĩa matinda makĩhanĩka Peter Wanyina wa Peter ngatho cia mwanya mũno makĩria mwerekeri wakwa na gũtwara wega mũno makĩria na Joel Wadicho nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria njambe tũthondekagĩra graphic citũ mũndũ gwĩtwo Shem Kinyanjui gatagatĩ ka andũ othe matũma tabarĩra na ĩkorwo ya gũkinyĩra asante sana na mũndũ gwĩtwo PM wa mbarĩ ya Mero nake geithĩke mũno makĩria na gũkorwo akĩrĩ producer thĩinĩ wa show ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ asanteni sana tũgacemania mũthenya wa rũciũ mathaa-inĩ ma thaa 7 ikurehera mohoro maitũ goodbye uko wĩna ihinda rĩega na wiki ihũrĩtwo nĩ mwago asante. Thank you.